shutdown riu no mwaka twarie uhoro na assembly, koguo twaria na assembly ni tukuheana mwerekeo wa county ya Kirinyaga. Kwina thina muno wa mbeca na kwina thina wa mishara ni undu wa uria gukoretwo kuria Nairobi, no ningi ta thirikari ya county ya Kirinyaga tariu ni tuhotete guteithiriria andu aitu ni undu wa mbeca iria twari nacio itakoretwo ithirite mwaka ugithira. Koguo thina witu tutingiuga ni munene muno gukira ni munene ta wa makaunti mau mangi, na koguo nitukwambiriria kwanza twarie na county assembly ni undu tungiuga ni tuhinge no mwaka tukorwo tuhetwo rutha ni bunge, na tutinariria uhoro ucio muthi. No ningi ni muiguite kwina thina na thina ucio tutingikorwo ati no turakiriria gutari na mbeca. Tukuhoya mutongoria wa bururi arore muno uhoro ucio na arore muno nginya formula iyo iraheanwo mbeca citu itigathie thi, ithie oria ciagirwo gugathie, ciongerereke niguo tuhote gutungatira andu aitu uria kwagirire. Reke njuge ngucanio iyo ikoretwo ho ititeithĩtie devolution. Ati gukorwo Senate ni camanitie maita maingi, turamahoya marikie, maratwirire ni makurikia wiki ino, koguo ni twetereire tuone, na turamenya onao makoretwo makirora mathina ma county iria maumite ni undu wa mbeca iria iraheanwo. Koguo ndingiuga ati ni ndingiuga ni mubango wiho ati mundu abangite ahingiririe mbeca, no uria siasa ikoragwo icokaga na ngucanio igoka ni undu wa andu kwenda guteithia muingi, no ta atongoria ni turamenya ni gukorwo na solution. Koguo turahoya Senate marikie uhoro ucio umuthi kana rucio, tutikakirie wiki ino ni undu andu ni marathinika muno. Ni turenda tugure dawa, tuhota kuriha mushara wa mweri umwe, no gutari na dawa, ona ndagitari angithie thibitari ndangiteithia murwaru. Koguo ni turahoya muno makiria uhoro ucio urorwo. Gucokeria Her Excellency ngatho ni undu wa micemanio ino arambiriirie muthenya wa ira, iri micemanio ya gutigirira ni twaruta wira twi kindu kimwe na ni twakinyaniria uthii wa na mbere thiini wa matura maitu, na makiria uhoro wigie mabarabara maitu thiini wa Kirinyaga, otoria mui makoretwo me issue ni undu wa gukorwo arimi aitu matirahota kumiria maciaro wega, na kuhitukira ruhonge rwa NIB kana NIA ni tunyitaniire na arugamiriri a arimi aria marugamagirira mai, uria tugukorwo tukiambiriria wira thiini wa Mwea, no ndu tunyitaniire ithuothe ma MCA mothe ma Kirinyaga na thirikari itu ya county, na nigetha tutigirire arimi aitu ni mathondekerwo barabara uria kwagirire. Ni turehoka gugikinya January ni tugukorwo ward ciothe thiini wa Kirinyaga ni tuthondekete mabarabara kilomita 6 o ward, na nigetha tutigirire ati gutire ward yatigwo na thutha. Na kurambiriria Mwea ni undu Mwea ni turanyitanira na andu megwitwo NIB, na kwi barabara iria ingi tugucoka tuthondeke na mbeca cia county. Koguo ni tugite ihinda riri andu a Kirinyaga mutuhe kanya, na nigetha tumuonie andu manyitaniire uria mangihota kuruta wira na tutigirire ni twakinyaniria matanya ma muikari wa Kirinyaga. Ngucanio cia kiuteti gutire, tondu ngucanio cia kiuteti ciukaga ni undu wa macambiki maria makoragwo maturigiceirie, na ringi mawira matekurutika na njira iria yagirire. Na riu tondu ni tunyitaniire na gavana witu na koiga tukuruta wira twi kindu kimwe na tutwarithie Kirinyaga na mbere, ndikuona kiria kingituma kugie na ngucanio, tondu ithuothe tukoragwo tukiririra mwananchi wa Kirinyaga one maendeleo. Ni undu wa program ya guthondeki wa barabara, na ni turendaga twarie mugwambo umwe nigetha tubote kurutira andu mitu wira, na ni turiguaniire ni tukurutanithia wira bamwe na bondi ya mucere ya mwena wa Mwea na county government nigetha tubote gukinyaniria maundu aya. Ngacoka njuge ati naguo mucemanio umuthi uma wa kwetha program iria gutumika mwena wa Mwea, no program ni ngima guti wandi one magutigirwe tathondeketwo 6 kilometers, na tuona kamiti turathondekire ya kuma executive mwena wa governor na county assembly, nikio to make sure maundu gaikorwo kuona kaundu gekumirira kaundu kau ni turi aragia tubana ta county government na tubote kuthii na mbere na kuthondeka barabara icio. Na ngenda kwira andu a Kirinyaga wira ni turathii na mbere na ni tukwambiria ni gukorwo kuona mogoruku manene thiini wa uruti wira thiini wa Kirinyaga.